Gite mweri wa kenda mweri nya na mweri kenda kuria kambuni ciothe cia urimi na arimi othe aria marimaga arimi aria megatumaga oka guthoma uhoro ukoni kurima nyanya uhoro ukoni kurima miciri uhoro ukoni kurima kahua kambuni ciothe cia urimi cia ndawa cia uthimi wa tiri na nginya cia farm machinery nikuo tugacamania ithuothe nigetha tugishare maundu macio makoni urimi niguo Mr. Thuku tukiari uhoro wa mamwe ma maundu maria hihi arimi mekaga tondu tuigani urimi wa umuthi uria wi responsible nigetha ugakirehe sustainability mamwe ma maundu mari kuhimekaga magathukia urimi ucio wa rucio ni maundu maingi muno murimi ekaga na maingi ndakoragwo akimenya kindu kia mbere tugaga ni guthukia tiri utangitake care wa tiri waku kana tiri uria twinaguo umuthi rucio tutikona kindu gia producer irio remember land kana tiri ni gukoragwo with the main factor of production yo horo wa urimi koguo koraga hindi iria korwo agukaitu ni mathukirie tiri ri through soil erosion kwa gukihanda miti kana gutinia miti tondu horo wa tiri guthuka no uke maita meri uhuthiri moru wa fertilizer uhuthiri moru wa dawa uhoro wako gwikira crop cover ni uhoro ucio wa tiri ucio ndugukuo gutinangia miti ni guthukagia tiri ungikao ni ureheria miti ri ni gukugia na kindu gitagwo soil erosion na kono uririkane wari kuo hindi ya Moi soil erosion yari factor nene muno andu mafuatagwo muno nigetha ma make sure ndira happen kugo maundu macio arimi matikoragwo makimenya ni marathukia tiri kugo ri conservative agriculture kana CA tukoragwo tugithomithia arimi uhoro wa conserve tiri uhoro wa conserve mai no uhoro wa conserve environment tondu wa conserve environment niguo ciana iria igoka rucio njiarwa citu igakora o uria Ngai atuheire tiri ri noguo magakora miaka igana rigoka o uria Ngai atuheire riera itheru ri noguo magakora riera ririku o riu iyo ni discussion ira twinayo muthi ya conservative agriculture niguo wagweta tiri mai na maria maturigicirie kugo indo icio ciothe ni ithiaga uguo sikanyitana tukiaria uhoro wa maria maturigicirie ri hi na tiri ri ni tuona kaingi ni kuri no huthiri wa tondu urimi wa kiru ti wa kiru ni tuhuthage gweta fertilizer na chemicals icio nacio iracangira ati hakinya ni sustainable agriculture njugi atiriri akoo ni kindu ta fertilizer tuga mbere ya kuhuthira fertilizer wagirwo kwambire guthimira tiri nigetha ukamenya tiri icio niki urabatara in fact ni tugaga rimwe ona tugikira fertilizer twikira hata uko ndo ekira fertilizer no kiro rekira tikio kira batarika ni mire urahanda na ningi ona undu ungi njugaga matiri ma maitu tikaingi mako magite indo nyingi muno no rimwe he hindi ukora tugaga na githungu atiriri sometimes the nutrients not cause present thina wa tiri not available kwa absorb niki ni mumera tondu ria twahuthira kindu ta fertilizer na njira iria njuru tutaguthima ri he ndi uthia kwa urwa tiri no ingihire na nutrient imwe igakorwo ta ihingirwo handu ati ona korwo cie thina wa gazone kau kahario handite umera waku mumera kundungu ta gwika atia gucioya hakinya ni uhoro wa ndawa ningi andu magakorwo matiwe uhoro wa gucenjania ndawa ici na nikio thina wa githomo ta giki urona tubangite Agitech Expo ni arimi magakorwo magithomithio maundu maingi uhuthiri wa ndawa uhoro wa gucenjania ndawa tondu he toguo thuku ekuga ta hari riria gukaitu na aciari itu mari magari he ndawa iria moi muno na murimi utathia githomo ona twika thiku ici radio no ciragiteithiria maundu aturage nyitire ati ni njui gatawa kaigunyo no ka fulani gatawa ka mirimu no gatawa fulani so wahota gukorwo urahuthira ndawa ugathukia maria maturigicirie na ndiragitira kiria kiho tondu germs cia mirimu ciekire atia ni ciamenyerire niguo koguo hindi cio tuikara tugithomaga nigetha andu mamenye nikio wagire kuhuthira ihinda ririku na wagire gucenjania atia na muno makiria ona gukiamba ti tuga he nyamu twita uhoro wa kubatisha ti uhoro wa kuga ati wiki no huraga ndawa ya heho muthenya fulani kana ya igunyu muthenya fulani wambe uthie mugunda ukona thina uria wiku nigetha ukamenya niki kireka atia kirabatarika niguo na no wete uhoro wa agukitwe kana aria mari hau gabere na he maundu mekaga maguteithiriria nona kaingi tukithiurukia irio muthe wahanda mboco ukahanda haha ngi uguo undu ucio ni tegeria hihi na gukorwo tukimenyerera urimi kana tiri yes uhoro ucio wetagwo crop rotation kana uhoro wa gucenjania mimera na to wagu kaitumekaga uguo actually it is very advisable murimi gukorwo akimenya niki gicenjanagio riu kiuria gikoragwo kiriri arimi ni makorwo makimenya uhoro githomo kiu gia gucenjania one tariu ingicenjania nyanya na waru ri ni ndacenjania kuringana na tiri ucio ni ucenjanitie aca
gitumi niki tondu indo icio ci family imwe riu ri ni bata na ni kihoto muno murimi akorwo akimenya turutitaga ki tondu tutirutitaga mimera uringana uria tumiui turutitaga a family oko ni ta nyanya ri ikoragwo i family imwe na hoho na waru he uria tucietaga riu waciroteti kuringana na tiri ri nduiguaga torotitite koguo ndunateithia tiri kuroteti guteithagia one kweheria kindu twitaga soil fatigue kana horo wa kunoga gwa tiri kunogerera kuu ri ni we wa Mau Narok we wa Timau tondu waru kuu ni kuikuraga wega ri ndwendaga kwehera we wa gwitu kinari uturaga na mathukuma koguo nduri hindi ukuigua no wiru atiri ndukotangihanda kindu kingi ta mbembe then ni andu riu gugika mathabu ma production akagwa ni kiria nyonaga thoko yakwa nikina no no agiro ko kimenya wi murimi atiriri ona kana ndina thoko ya mbembe yes kana ndina thoko ya waru no nginya njike crop rotation nigetha njeheri one soil fatigue number 2 ona gwitu tambi turia tukanaga na kuhanda mumera umwe taru hega tambi getagwo nematodi gokaga ungirima thibiniji muno no keheragio ringi ni wahanda thukuma koguo niki kiratuma uturi uhandite thibiniji na ni urehire gatambi fulani koguo crop rotation ni iteithagia muno on conservative agriculture na ki one ku discontinue tutambi ku discontinue mirimo taru he murimo itagwo muthingitho arimi magiagwo muno ni waru itagwo muthingitho wagirwo ku rotate na irio iria itariagwo ni muthingitho na gucoka uguo tauga tiri uhumuke tondu ta riu ri he indo twitaga tukigania mimera ri tumiganagia heavy feeders na light feeders he mimera ri retie irio nyingi muno kuma gwi tiri indo ta waru tubers itunguru no ngira kanyamu ta ndania ri ni ga kurelaxithia mumera tiri so it is important arimi makoma makimenya horo wa rotate tondu crop rotation ni githomo kinene tutangirikia tha ici umuthenya gutazorora kwenda kwenda tiri uhuhagia kahinda kaigana atia tondu ni njui tiri ni uhuhagia wa muira uhandite kiria kingi hiyo ndi uhuhagia kahinda itagwo soil rest no nginya nduri hindi ungitura uhandaga subsequently ati waru mboga ndurareka tiri uhumuke actually nikio tugaga when we say about rotation ire ni kuga no paddock o uria twarithagia na paddocks ikaria haha haria ukehera ugoka haha haria hakamera uguo no guo twagirirwo kurimaga tugikaga rotation kuguo to kurima gwika ni kurima wina umenyo muingi muno yes no ni Mr. Thuku ni agweta tutambi na tutambi ni tugiaga andu ingi muno na mirimo na ni njui tutambi tu tumanejagwo hihi na dawa ni chemicals na ni tugire haha kumenyerera ri twamenyerera tiri tukamenyerera mai na tukamenyerera ona umera gwo wenyewe hakinya ri pest management ri na hokana gate hakinya ni urimi twikaga atiriri o togwa twira mumera atakagwo ni tutambi kuringana na ni family iriko ya mumera na ni tukiugaga o to gukwirite ria mbere kindu twitaga integrated pest management tutire njira imwe peke yake twendekithagia ati niyo yagire kuhuthika kurwana ki kurwana tutambi he horo wa gucenjania togwa gweta he horo wa kuhuthira kindu gitagwo tumitego twa gutega tutambi tu he njira ya kuhuthira dawa koguo ti njira muthemba umwe riu mundu ugatukania njira ici ciothe na nginya uhoro wa gutukania mimera na he kindu twitaga intercropping taru tuga ungitukania kindu gitagwo thukuma na kindu ta itunguru he kamunungo irutaga karona kindu ta ndania kamunungo kau ni kariperaga tutambi koguo ni gukunyihia nginya cost ciaku cia dawa na ona mihuthire yaku ya dawa ku uhoro wa resistance uro dawa cithie ikamenyerwo ni tutambi ri uhoro ucio ndukoragwo wiho so kuhuthira integrated crop management ugacenjania mimera ugatukania mimera na otogutauga ona nginya kuhe kahinda igacigo fulani ka mugunda kuhihia nigetha iko kimera giki kirathirie kurani tutambi fulani turagumeire ri by the time wa he mumera waku tiri waku kahinda ga kuhuhia tutambi tu twakorwo twathirire ukirehe mumera muthemba ungi Murari wa Kameme TV turagethi na mbere na kwarĩria na ataramu aya makigie urimi turaria horo wa urimi kana kugacirithia urimi uria ugatuteithirie to muthi wika nginya rucio ni kurima turie na tuhone na tugitire maria maturigiceirie tugitire mai tugitire tiri witu ni undu wa ruciaro ruria rugiukite no tuguthie na mbere gukorwo tugikiranĩria nao na ndiria ho ni mwari wa ngethe no ndikunengeria ciringi 300 harĩ thĩinĩ wa M-Pesa paybill ni ya 570 31 account ni mwikira kiugo jaza na gwikira ciringi ciaku 90
9 uri ukugeria maita maingi niguo rongera mieke yaku ya gukorwo gikihotanira na ririkana twina ahotani ana koguo tutigiti muhotani umwe waku negereria wahota gukorwo niwe we ukwihotanira ni ugeretie munyaka waku you never know gira hau thini wa M-Pesa pay bill 570 31 account ni mkigo ni jaza shiringi ni 99 account ni ugekira kigo jaza na ukihotania 300,000 Kenyan shillings again kiria tafarira ni gukorwo ginegeria muhotani witu urimi ni rafatara kurimwo na githomo nigetha ukagia na maciaro mega ukamenyerera tiri na oho kagitira maria maturigiceirie nikio turareniria na ataramu thini wa studio shitu na gwenda twarie uhoro wa hakinya ni dawa kana indo ya twetaga chemicals rolo ria hi muthakaga hakinya ni gutariria murimi aikorwo handite irio cigano ukuhura githimi kigana uhure no ndukahure no ni gutigirira ati no twamenyerera urimi witu thina ria wikuo actually ti Kenya thi ngima ri ni gukorwo arimi mategukorwo maki embrace githomo tondu kwaria ma kwina oversupply ya githomo no arimi matirenda ku adopt ndukare one mundu ati hidioi tondu ungirora taru companies iria ciekuo cia ataramu ta ithuĩ iria ci visitaga farmers ni aingi muno na tunyitanite twita stakeholders nikio guthondeketwo githomo kiu turakwira kiretwo Agitech Expo hani haguka guthomithania guka ukwira atiriri tiri waku unogaga rina crop rotation ihapenaga ona riria gukora ndawa yandikitwo 5 ml in 20 liters wekira 10 ml in 20 liters ni thina wathukia mau nimo maundu maria ithuĩ twita stakeholders myself ithuĩ twita company ya Osho Chemical ndutana company ya Osho Chemical what we do ni gutrain arimi tondu gutire kindu kiega muno ta ku value add mundu capacity building we guthomithie uhoro wa kurima guthomithie uria ungi improve uhoro wa mugunda waku productivity na sustainability tondu maundu ni meri parameters are two productivity ingihe kuga ko urutaga tani 10 thini wa ekari ngurutithie tani 12 from there ni sustainability oguo raruta urute nginya future ciana ile igoka kugo ithu twita stakeholders twitaga agrochemical associations toguo tunyitanite twina githomo kinene muno ya guthomithania arimi uhoro ucio wa sustainability no uhoro wa urimi mwega uria turariririo muthi niguo na hi ona to kuhura ndawa tu ona wahura tari wekira githimi kiu kiagirire hi ona mihurire ya ndawa ikoragwo yana atia ona mihurire ya ndawa no ikoragwo ketu ikoetwo ichari tondu mundu utari na knowledge ri ndangika undu na njira ria yagirire na nikio aigua bwana Thuku akiuga ni gukoretwo na knowledge gap arimi ni tumathomithagia aria bete moka ithomo citu kamera otoguo guthima ndawa gwikira ndawa kuriga githimira kiagirire gukorwo ona ye mwenyewe ukigitira ukihura ndawa ici na muno makiria toguo ndakwira ona uhoro wa gwamba guthi mugunda ukirorera ni mathina mariku mekuo utana twitu aria wikatia ndegire gukate gwaku ati ndakorwo ukihura ndawa na ningagura ndawa tere ndakorwo ukihura gwaku no gokwa ndie kana thina ucio niguo wikuo kutuga itua riothe ria kuhuthira ndawa riagire gukorwo rikibased na gukorwo we ni ucerie mugunda kana twithie twita scouting nigetha wathi mugunda ona ugakirora kana githimi kia infestation yako ni tutambi kana infection ya murimuri ni gikinyite kuhuthira ndawa ni gikinyite nyamu twita economic threshold level so this advisor arimi muno makiria uhoro wa gukorwo we mwenyewe tutige gukorwo telephone farmers arimia thimu arimia thimu ati tari we guku guo Nairobi urahurira mathi gicagi ukamwira ndenda gugutumira ndawa mbeca cia ndawa urora ku kuhana atia ndirona mathangu ta marekunja ukeihuriria cio ni gunyo thiogore ya nganda muthemba fulani kana ni murimu nyuga no ti thina wonete so scouting ni tume advisor muno ugathii ukamba ukirorera mwenyewe mugunda ukona niguo thina wiku na wona thina niguo wiku ri rora kana ni ukinyite gikiro gia ukoe kihuthirika ki ndawa itondu tiga thina ungithii ukora ni mimera iri out of ngiri imwe na mathina ri no nginya hure ndawa kweli ona he andu tugitaga sports spray no ukihure haria tuhenaga thina that is it niguo na tukiaria horo wa ni tukurite muno hakinya ni ginya technology hakinya ni technology ri irateithiriria ati hakinya ni urimi turaiga wa sustainable agriculture technology mundu wothe urega gukinyirwo ni technology mahinda maria makinya ni overtake-agwo koguo ni gukite so many strategies ya technology
temwe ni uhoro ucio wa pest management he ĩrĩa yagwetwo integrated pest management iyo ni imwe. Okay. Ni atia mũrĩmi angĩmenya atĩ mahinda marĩkũ nĩmo ma kũhũra ndawa. Okay, nĩ gũkĩte nginya technology ya go prevent okorwo he kĩndũ twĩtaga zero tillage for instance, na nĩ method ĩmwe ya sustainable agriculture. Atĩ to nginya ũtũre ũcimbũragia, wĩna technology ya kuga atĩrĩrĩ no ũhũre ndawa nĩgetha ndũka interfere na soil structure. No wakwĩrire no nginya o ũkĩhanda ũgacimba, no wakwĩrire we wĩ mũrĩmi no nginya ũcimbe ũracimba nĩkĩ? Tanje economic value ya gũtũra ũcimbũragia mũgũnda nĩkĩ? Nĩ twariginya ona nyinyo yothe mwakũrire to ina season ya gũcimba. So technology wise as ogwo waria kana woria nĩ tũkĩte kũmenya atĩrĩrĩ zero tillage ũhoro wa kũrĩma noti ni ũndũ mwega mũno. To nginya ũcimbe, tũtirauga ndũgacimba forever, no nĩ tuge kũhandĩte mbembe kũndũ kũu gũtirĩ na ria, nĩkĩ ũroka gũcimba ndũkĩ ũhandĩte? How ndona interfere na soil structure uri hana, how ndona tinda ukirehe guthumbura tĩri ucio. Koguo kwina technology nyingĩ muno options iria ciũkĩte cia mũrĩmi. Tugacoka harĩa tugire mũrĩmi oke ithomo nigetha aigue options icio cia technology na amenye nĩ kũtũrathiĩ na mũcimbĩre rĩu ũthiaga atĩa, nĩ ndawa irĩkũ ciĩkuo, nĩ atĩa cireka na ũrĩa wagĩrĩirwo gũcihũthĩra. Tondũ nakĩo gĩthomo kĩa ndawa tũkwenda tũke tũmarĩrĩrie, tondũ okorwo he andũ maregire gũthikĩrĩria nĩ arĩmi ona tũmendete. Ndawa yandĩkwo 5 ml augaga tigana na kambuni ũguo ĩrandĩkĩte 5 matiũĩ twĩkĩraga 10 ithe kũti kwa overdose ona yo tangĩkenyu rĩu. So arĩmi no nginya matũiguage na magatũthikagĩrĩria. Tũkwamwĩra ndawa ĩno ĩtagwo ng'ania na ĩkĩragwo mirusi ng'ania, tiga kuongerera. Yes, nĩguo ngwenda twarie horo wa kindu gitagwo food security. Ntwarĩtie mũno horo wa kindu gitagwo food security thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Mwaka ũyũ kĩambĩrĩria twanjirie na icigo nĩ kũndũ bũrũri-inĩ wa Kenya kwarĩ na ng'aragu nene mũno, na kiugo kĩu food security nĩ kĩarĩrĩirio mũno. Hihi kũrĩma arĩmi matarĩ na ũmenyo nĩ kũracangĩra bũrũri ũyũ witũ wa Kenya gũkorwo na ũnyihu wa irio? Hau hena ũma, tondũ angĩkorwo arĩmi ũtarĩ na ũmenyo warĩma kĩ, ũngĩanjia gũthiĩ atĩa ũtekũmenya nĩ kũ ũrathiĩ? So niĩ ingĩamba kuga andũ mathe kĩrĩa knowledge na rĩu tũcoke harĩa bara nginya reke twĩtĩkĩre gũthoma. In fact kũndũ kũmwe tũthiaga gũthomithia ũgakora arĩa mathire gũthomithia nĩ aingĩ gũkĩra arĩa mokire gũthoma. In fact I have a friend tarũira arabangĩte gĩthomo handũ aranjĩrire gũkinya thaa 8 kora na arĩmi 7 tũrĩ aingĩ kũrĩ arĩmi. Na reke ngwĩre ũhoro wa food security nĩ kaũndũ very achievable for as long as nĩ gũthomithia ũhoro wa timing. Akorwo nĩ tarĩ kũndũ ta kũrĩa kwa mũcere nĩ moĩ rĩrĩa maĩ marekagĩrio iria fulani, no ĩkorwo na mĩcemanio ya ithomo kana na mĩcemanio ĩrĩa ĩtwekonie indo iria mararĩma matirathiĩ rĩ, wahota gũgakorwo nĩ ũcereirwo kũrĩma rĩrĩa rĩngĩ maybe ũrathiĩ kwanjĩria kũrĩma rĩrĩa maĩ kwanyu matahingũrĩirwo, nona kana ũrathiĩ kũrĩma tondũ na information rĩ ũngĩcererwo kaingĩ ũkoraga atĩrĩrĩ indo ciaku ciĩ nini rĩ ciarĩa angĩ ciĩ mbere, na koguo ciaku ciakorerera iria ingĩ cianjĩtie kũgĩa na mathĩna ma mĩrimũ kana ma tũtambi, koguo ciaku ikwanjĩrio nĩ mathĩna cirio nini. Ũguo nĩ kuga ona hakinya nĩ horo wa production yaku hatirĩ hĩndĩ ĩgakorwo ĩgĩ-produce wega ta cia andũ arĩa angĩ. Na maũndũ macio mothe andũ magĩthomithagio atĩ wagĩrĩirwo gũtaimĩra kuma hĩndĩ fulani nginya hĩndĩ fulani nĩguo ihinda rĩrĩa rĩega rĩa kũhanda. Kana ona hihi tuge we woka kũhanda rĩrĩa arĩa angĩ maragetha ũgakora inoculum ya germs kana nginya tũtambi hĩndĩ nyingĩ biũ kwe mũmera waku kanjĩria wĩna mathĩna. Tondũ nĩ twauma kũrĩa mĩmera-inĩ ya andũ arĩa angĩ tuoka kũrĩ we. Ĩni. So rĩu information ĩyo ĩna bata mũno, na tondũ rĩrĩa ũrathoma nĩ ũmenyaga ũhoro wa nginya gũgĩcut cost ici imwe. Ĩni. Tondũ taguo tũkuo nginya ũhoro ũkoniĩ crop rotation rĩ, nĩ tugaga crop rotation no ĩteithagia nginya kũmanage nginya ria rĩrĩa rĩkũra thĩinĩ wa mĩmera yaku. Ezo tarũ ria rĩrĩa rĩkũra kũrĩa kwĩ mbembe tiro rĩkũra rĩrĩa kũrĩa kwĩ waru kana kũrĩa kwĩ ngwacĩ. Kwa rĩu ũracenjania ũguo nĩ ũrathoma maũndũ maingĩ na ũhoro wa food security nĩ ũgũkorwo ũkĩ-achieve raithi. Nĩguo. Kuongerera ũhoro wa food security, what my colleague auga rĩ, ndũngĩrĩma ũtarĩ maĩ, ndũkanahenio nĩ mũndũ, he indo ũtangĩrĩma ũtarĩ, no ũrĩme ũtarĩ ndawa, no ũrĩme ũtarĩ kĩ, no ndũngĩrĩma ũtarĩ maĩ. Na koguo andũ nĩ ma-invest na ũhoro wa maĩ. Rĩu ũrĩa gweta Mwea kũrĩa gũkĩrĩ na thimba, no rĩu kũndũ ta gwitũ rĩ na maĩ mahiũ rĩ, tondũ niĩ tumi ngoretwo industry-inĩ ĩno ya ũrĩmi mĩaka o kadhaa rĩu, na nĩ nyonete thĩna wa Kenya ti mũgũnda, ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ twĩna thĩna wa mĩgũnda ya kũrĩma. Mĩgũnda ĩkuo ya kũrĩma
thina uria wi Kenya ni mai koguo na thirikari ri thina uria wi Kenya wa urimi ri fertilizer no sawa no ungiuria nie ngiri murimi unjurie uhe fertilizer kana uhe mai nie ngithura mai kabangire thumu wa ng'ombe okay kabogethe thumu wa ng'ombe ni nguthi Maathai ngagure Naroko no mai ndingithi kugura Naroko mai thirikari ni invest na mai uguo andu makoragwo oko ni constituencies oko ni ku andu ni ma invest thirikari ni invest na kurima kwa mai andu makoromera mai damu icio cienjwo yes the reason why Israel matuheaga irio na mena kanyamo kanini ri ti ati tondu ni fertilizer maheagwo mai so the government should know the priority ni mai oko ni ndia kwina kurimo ndengu njaga muno ta Tharaka no gutire mai wathi na gukutharaka nithi mukothima ni mai gutari gwa Kidiki wacoka na guku guothe Naroko ni mai gutari can we invest on the priority iria twagirire Kenya ni mai maya mangi mothe will be added and toguo Biblia yugaga to focus na mai na nweka wega turehe handu hegie tondu mai ni part ya maria maturigiceirie na kindu kimwe gikoretwo gikihutia ngirigaca muno ni kindu gigwitwo climate change niguo na hihi ona twarima urimi utubaciririe nginya maria maturigiceirie ni tuguteithiririo hihi hanini undu wigie riera ni tugucenjereria hanini no tutiguteithiriria muno tondu one ithuĩ tuthukitie climate utire mundu umite na ku Mars or Pluto guthukia environment it is us power so ireka ki kwa billboard ati kwa andu mendagia power so nginya umuthi ya gutiria ki no turagitikirio riu logging that's the point riu ri if at all no tura logging ti njuru tondu ni mundu wihandeire miti no rules icio ciekiritwo cia agroforestry cia deforestation ri ni irahuthirwo kana andu maratema miti utuku oguo ni gutwagirwo kwiyuria tondu riria twatema miti ni to affect the ecosystem ni to affect maundu mothe ni mathukana riria wonaga Wangari agikuka gwitu kinari Wangari Maathai akenda gutemwo kana agekoriekaga ri ni ruo ruria ari naruo na riu ndionaga andu mena ruo ta ruu rwa Wangari Maathai na miti andu marona uria meguthondeka furniture njega na kikiega but ni tugoka in future kwirira na nikio turauga horo wa sustainable agriculture ni crop cover ni soil care ni agroforestry ni maundu macio ma conserve mai ku make sure riera ni riega maundu macio mothe is a package na ndori kindu kuigino uge iki ni kia ukira kiriko kingi no food security ni mai wow mai ni key very key na maybe kaundu kangi ingiongerera ona horo wa kuhanda miti iria tugaga maundu maria mothe tureka ri they should be complementary not competitive twaru urakora andu ni undu wa kwenda mbeca ri huthire kiugo kiu uguo ri wakora ni marahanda miti ta minyua mai na maramihanda guku riparian strip hukwina rui na taru ngwiciria korwo mararete mbere ya mbura yurite ni monire kundu guothe andu marakaya makauga ruru ko rui runene muno no ngarite tuhetukagira uguo so ona bado na thirikari ikingagirira ri ona thino no mundu ekwenda gu take personal responsibility to ni no njuge kone kurio andu enye mathiruke kwa makiugaga mwite yothe hari tu hakuĩ na rũĩ ĩkorwo nĩ kaũndũ ma line force yo enyewe munyo munyo ya minyua mai minyua to kuhanda miti ni miti iriku ni miti iriku urahanda to turari horo wa sustainability no wahanda muti no wawendi no wakora na ihenya na wawendi no by the time urautema ri ruria turite ruhuthiritwo ni rwekirete ni rwahuire so maundu mangi no turabata ona ithuĩ gwĩka no na still part of horo wa nginya uki harvest mai haria mundu angihota mbura yuragira thi in fact mbura yekaga tondu ithuĩ gutianjitie mbura ndisubsidete ukoraga mbura ya kiomuthi by next week andu manjirie guthi gucaria mai rũĩ ma mimera mai ma mimera kana ona nginya ma muciĩ kuria gutari gwekirwo ma piping koguo ni twagirirwo gukorwo tugithomithia arimi au no tugucoka na we murimi uratuthikiriria kana uratwirorera waigua kwina githomo ri uka ndigwicira gwithomo thikũ ici rihanagio cia arimi na gutiramakania rĩu ni murimi ta rĩu niĩ thoko ndina gacere gakwa kanini karia nĩ maga hau toko ndreciria twagweta arimi turagweta mundu wina maĩka asa ta rĩu kokira mundu ena ga plot gake ga 50 by 100 yes.
ndarathi kugura irio hau next ri kahe food security ngi turaririria niwe etiwe we ni wihunagia the reason turauga kwina food insecurity ni tondu we orarira ngurimire nguhe kirio kuria icioke we hwaini kirio guthi kuria ni kugura guthi kugura kuria guthi kugura kogo nini ndakurimeire kana ni mundu ungi kogo if we can start then number 2 or number 3 ni andu guthara urimi ngwire andu makoragwo matutharaurite muno you know seriously ndiraga andu when I was in high school twekaga ngirigaca mundu umwe ai agriculture ndiari nyende ndiari ona ndirendwo andu ingi mekaga business ndi wa mbere ngirigaca ndikwendagwo yatira koguo ri andu no nginya ma adopt tondu kegurie hau abambo nyitirire hau niki gitumite tunyarare urimi ti kunyarara tuone tuhuthie urimi na arimi turahuthio ni riri kana arimi mekuhuthio ni riri tondu one tene guoikaine white collar jobs nicio wira ithuĩ nĩ turokire kuonia andu atiriri no ukorwo wi murimi kana no ukorwo wi agronomist tanie no ukorwo gikara maisha mega no ukorwo wi murimi no ukorwo niwe wina mbia itura riu riaku na wake kanyumba kega ka mahiga tene kwari we thukwaga guthoma ugukorwo kirima koguo kaundu kau kanotion kau gokaga kuma na hindi I'm happy over time nitukoretwo tugika career talks even in universities and high schools kwira andu ati ngirigaca riu ni agri business o teriengi uhoro wa thaici ungitara andu aria me jobless ndungitara andu aingi ngirigaca taria mekire business ungita andu that's true ungita andu a BCom aria mathomire BCom matingiganira kasarani mundu wothe wekire BCom ni uria maringi so we need to talk ni twagirirwo kwaria na twarie uhoro uria wima nigetha tuhihinye kironda kiriku korwo andu wothe no ma adopt uhoro wa agri business uhoro wa kurima kiriu on productivity and sustainability hau niho tugukorwo ona thirikari mathina mayo urona andu makiuga ati thirikari ndiratuteithia ni mundu ahuta mundu angihuta tha mundu wa kuigirira tariu mwana waku angihuta ekwambi kuuga ati ni mami ndajetheire irio yes no kwa andu ni ahununda koguo twambe tuhonie people nda na kuhonia people nda ri ni gwikira infrastructures cia urimi iria ni important na kuhuthira ataramu aria mekuo ndirauga ni thuku but there are so many I see people wasted minds agriculture mena maidi njega tuikaraga thi nao atiuthikaga so we will not talk about that now niguo turiaria muthenya no niguo na kandu kangi ngwenda kuongerera hau ha urauga to nginya mundu akona mugunda munene nigetha arime tutiaragi horo wa production tutiaragi horo wa production overall taragi horo production per unit area tago aria mari ma macani kana kahua ri no ukorwo we wina itina 1,000 no uratua kilo 1,000 cia kahua ukore murimi ungi na itina 200 no aratua kilo 1,000 tawe so it's not all about ati mugunda uria wigana ta kiria we urahota gwika within gicigo kiu wina kio kia mugunda waku na ngwiciria tungirorera production hari uri guti ndese ni andu anini mangioka justifiable mauge atiriri ati ni mugunda wako uria nimite nijikite all I should have done ati guti undu ungi ngiongerera ati ndute more than what I'm achieving niguo no achokirie kiuria ya kuhani tondu ngenda kuria atiri consumer tari ithu turi ya muhuko ta muhiri tondu Nairobi na Kiambu meona ni mekunde ruketo muno makirora ni manyumba manene makiabatitio ku hau ukihandire gatini karia ga kibo kihande tunyeni no consumer mundu rareherwo irio thoko arateithika atia no atucokirie ni no tuthi na mbere na arateithika atia ni kuma urimi uyu tureta sustainability tondu urimi uyu ni wina murimi wa involve murimi wa involve stakeholders na thirikari na hena muriri consumer niguo so sustainable agriculture irateithia consumer na njira eno ungiririkana haria thutha tugire atiriri kindu giki turarima turenda gukirima na njira ya ubaciriru kana tugire turarima urimi wa muthi tubacirire rucio nditiguo tugire niguo na tuga atiriri aiko ni je hau urorete rimu na maybe dawa kana fertilizers tuhuthiraga tukuga atiriri dawa iria tukoretwo tukihuthira ta no ngorona tiyithite ta agri price center tuhuthiraga ni dawa ciothe cikoretwo ihetukitio
na nicio njugirira coka ndauga atiriri utanahuthira ndawa no nginya mambe wone gitumi gia gwika atia gia kumihuthira wona gitumi kiu umenye ndawa eno ndahura handu haha ri njagire gukagetha hindi iriku so urimite sustainable kana ukihuthira makinya maria mothe cireka atiri ona uhuthiri wa ndawa ni unyihagia to tugaga urimi ti kaundu kamwe hari pillars ithatu cikoragwo cirehaga successful farming kugiria mirimu kuhonia wega na kugiriria tutambi ungihonia mumera waku wega ona ni uhotaga gwitiria riera ria cenjia ungigomirwo ni mirimu no ungigomirwo ni tutambi so na njira ngwita kuga atiri urimite kuhuthira ciega icio ithatu ndagweta ri ni kuga urimi waku guko uhuthite ndawa na gitari na githimi kia iguru muno na kugo ona mundu uri uramihuthira ri ti produce kana cingicoka kumuthukira hi tukiari horo wa ithomo ici twari horo wacio toko hi murimi hauriga tokorwo ni goro tokorwo ndai na matha ithomo ikorwo cia available na njira ihana atia ithomo cikuo as you are speaking no korwo kwina ithomo over 10,000 ira happen Kenya county itiganite koguo na ithomo nyingi kuma rĩrĩa thirikari yambĩrĩirie free extension service kana ũhoro wa kũheana gĩthomo o ũguo bure nginya kambuni ingĩ private sector ciaingĩririe ũguo tondũ ũngĩkĩgũra kĩndũ kĩrendio bure mwena ũngĩ so there are so many free extension service providers private companies private agronomists koguo tarĩu gĩkĩ tũrathondeka rĩ nĩ bure mũrĩmi wothe ũgoka Agritech Expo kũrĩa Mwea agakorwo bure ndakarĩhio kĩndũ athiũrũrũke gũgakorwo na all the stakeholders nĩ ni mweri 9 mweri 8 na 9 September 8 and 9 no thikũ igĩrĩ mũthenya mũgima yes last time twekire thikũ ĩmwe no rĩu tũreka thikũ igĩrĩ tondũ nĩ twarĩ na influx ya andũ mũno gũka andũ nĩ mokire mũno na ciũria igakorwo ci nyingĩ kĩrĩa ngiuga nĩ woka wĩta mũrĩmi rĩ ũkawĩrĩndĩ with open mind na woka wandĩkĩte ciũria ciaku nigetha ũgoka ũkoria niĩ nyendaga kũrĩma ngwacĩ nĩ ĩrĩkũ ĩkaga wega mũgũga ndio rĩ tũgakwĩra nĩ ĩno ĩkaga wega niĩ nyendaga kũrĩma pak choi ithara ũyũ ũgĩũkaga pak choi nĩ ndũ pak choi nĩ thara ũgakiuga pak chong ĩtagwo pak chong koguo ũgakĩerethwo ũrĩa ũngĩrĩma thara ũrĩkũ koguo rĩ na number 2 nĩ arĩmi othe mara invited twĩ mĩthemba mĩingĩ ya arĩmi twĩna mũrĩmi wa ng'ombe twĩna mũrĩmi wa koguo twa mĩmera ika ona mahiũ gũgakorwo companies na andũ aingĩ professionals a mĩthemba yothe koguo korwo nĩ ũrenda kwĩrwo ũhoro wa kũrĩma ngũrũwe oka niguo turauga niguo na hi ndui mundu ngi nikureyandikithio no it's a walk-in tumetaga walk-in igakorwo haria mutithi ugithimo ya ri wahatuka makutano ri hega center getagwo mutithi hau mutithi hau ni ukona gibao kinene kia Agritech Seedlings acio ni propagators a miungurwa koguo hau acio nio maorganizete kambuni etagwo Mazao na Afya nio makoretwo meku magakinyitana na makambuni maingi magakorwo ku thiini kabisa Thank you muno twenda tuhinge na nuthu second tuhinge no tuko tukirikiriria reke njuge ndacokia ngatho ni mweke ucio wa guka guthoma na arimi aitu tuge hario kaundu manyita na tukimoria tafadhali hindi ciothe wona kamweke ga guthoma ndukareke gaitikire thi ithuĩ twita Agriprice Center twina representation all over the country twina agronomistic area ciothe na matikurihagia ona uko wina gathina wetie uge ni ukwenda ku diagnose gathina kara wina kuo ni meguguteithia so tuko available to production twina products nyingi kuma nutrition kuma crop protection so twina cio na andu aitu ni oneki guka gugutatuira mathira maria menamo na magitikira guthoma twi tayari guthoma nao Mr. Thuku ogo wina mwana rekeke ngirigaca tondu irio nicio ingituma turia maita matatu rucini ranji na hwaini no pilot ri no kona mundu agakua tari akuo ni ndege koguo kurima ni kuo the most important jitagwo Jeremy Thuku kuria kwa Facebook niguo thank you muno higato wete ngero nginya twizendege we asanteni sana tutugeithanirie kuria Mwea ni ngatho muno thanks so much murori wa Kameme TV ni wakigwa to kurima gwika ni kurima na ugi ni kurima ukamenyerera tiri ni kurima ukamenya urekira ndawa iriku nurekira ni kina githimi kiriku na to nginya wikire ndawa na maundu mothe no hote gukorwo ugigifundithia no gikihota ukinyitanira na andu a Mazao kuria mwena wa Mwea mutekereri kikenda na inyanya no
ikinyie kuo umenyo ni mwega muno makiria na ningi inikiriria otugo gwiririe ni kanya kega kunengeria muhotani witu Shekeri haria thini wa M-Pesa paybill ni 5703131 account ni mwikira kiugo jaza na wikira shiringi ciaku 99 ugakorwo gikihotanira shiringi ngiri magana matatu 5703131 account ni mkiugo ni jaza muhotani witu aretwo Grace Duta niwe muhotani witu wa muthia akihotanira shiringi ciake ngiri magana matatu tugikiinikiriria tafarira itu ya muthenya wa umuthi Grace Duta niwe our fourth winner na ithu tugikirira agaturumo hau agikorwe muhotani witu hau ni hogo ikira agaturumo thini wa tafarira itu ya muthenya wa umuthi na itana kihinga ri nguririkani horo wa mutu wa tupike tondu o tukiaragia irio ngima ni ya bata muno makiria na no hote gukorwo kiruga ngima itarabatara kurianirio na gitowero to mutu wa tupike maize meal ni mutu mwega muno makiria na ririkana mutu uyu nginya wenda indo iria irabatarania thiini wa mwiri waku koguo ni mutu mwega muno makiria uraruga ngima njega ngimete gukugianga mutu ni unyitanianga mutu ni wikiri atia na turakiuga ngima ni ya mutu wa tupike ungienda mutu wa ngima wa tupike ndugwetha muno tondu nduke yo hakuhe nawe supermarket yo hakuhe nawe waingira ni ukorokora kuo na thogora mwega muno makiria ndukiingire woe mutu waku wa tupike maize meal ngima ni ya mutu wa tupike itarabatara gukorwo igikirianirio na gitowero na ni ngagitirigira tafarira itu hau no ndigikumemerekagirie ndi wika ni ngoragwo na muruna wakwa Maina Kihumo gitangagia kure mwena wa Muranga na timu ire tuteithagiriria gukorwo tugikimemerekia tongoretio ni director witu Chamu na producer Mushai na Zack na ndo camera Kevo na ndothe matwikiraga mic ni ngatho cia mwanya muno makiria ona aratuhakaga rangi na gututhondeka njuiri tukenaga muno makiria we mwiroreri unyitanagira na ithu ginya kumathi na cana ginya thaa 4 geto nonsizi mware wa ngethe kagotigana thayu wa Ngai utamenyeka uria utari urore magokumia na mwathani arathime wira wa moko maku na metungomania maku tunane muthenya wa ruciu wa Wednesday no kwa ihinda riri ngunegeria Kariuki na Wangari Mwaro mathina mbere na kurekereria kodi thengi muno tunane muthenya wa ruciu.